Asante sana Gatundo's finest. 254. Asante sana. Atutindeka wega muno. Nenda toka na mundu gwitwo ri muthuri akora kungwagira miaka igana Weko. Yo ndeu kana mundu gwitwo George. Yes. Riu muthuri urakungwagira miaka igana. Na unikure mwana wa Naikuru. No ciugo igwa ndaiga agweta ndegwa ciugo cia bata muno cia guthikiririo ni nginya vire wanyira wa vire. Thegio ya ukuru wake kuria arakinyire miaka igana rimwe guka Joshua Ndirango Waithaka akioneka e mundu wina ugima mwega wa mwiri mugaru na akuru aria mari miaka-ini yake kuria arakongoire guciara gwake kanitha-ini na kuona akoretwo agitungata muno mbere ni gwitikia Ngai urio e muoyo na kwihinga umaramari hau ni hola hau Andra guthira kotina ku ndio bata guthira ku mbere ni hau no we watuikire mundu wa transfer. Yes. Ando tawira airport. Toruta wira airport. Na tiko iko higete. Aza. Tiko hika. Aza. Ucio niguo maramari. Yes. Tulia. Tulia. Wa tulia. Maundu magu ni megwikara wega. Ni gukinya miaka igana orere twi na inya. Umaramari ni riri. Ni tarukete ore mundu anyitaga mbia. Ndugikinya miaka igana wanyita mbeca. Uguikagiria mundu. Tuwe uguikagiria vire. Tondu he kundu kwenda kwa muteithie. Wanyita. Igathie gwika iritu kangi bado yetagwo vire. Na we okahorera oro gwendwe na maundu maingi. Wewe cia no mutumeire okauga watumira kangi gakuhurira yakwira asante sana thank you nimeshukuru nimeona akimenikumbuka no wanyita kama tu akutumagira pia icio no kimaramari akwira atiriri sawa tu basi wanyita ntarudisha lakini nilikuwa la fuliza atifuliza akwira renda ngiri he mbeca icio ucio ni maramari odo magirinya akwira ne gucokeria no acokia cicigana ngiri ithatu na we ni wamenya he mundu ko tumagira ungi no na hauma na bata uri ugutumago tumaire inya atiriri ucio ngiri maramari tondu riu ri we wagia thina wona mbia yes na nduma lati we na nduma ndukwene cikuingira cio na githe tiguo riu we nawe ri tondu mundu ungi nake bado mwakirio story nake ri Ndoke mwira tumaciothe ndomwira atume ciothe wakimwira ni sawa gicokia icio ithatu tondu ricio ithatu nduricua kana igucokio lecio agucokeria ithatu ucio ni umaramari ndungikinya miaka igana aza ucio ni ukora yes we utigane na uici no anyita na kuria ngari angiki maguru kuria ngari angi maguru yes tondu andu aitu ni oru ndakuria andu aitu ni oru woja ekiru kimari akiumana ku thiini ndimenya eko kihana atia biu ndagurire viri akiraga akaigua handu hena ndiru njaga muno no ndari mbia aca cia ndiru iyo no ndangikwira we ndugateithike na niaramenya we no iberegenye one agigwira aca ndugikinya miaka igana aca no ego muthuri ucio ari ona hinya no ehandite yes no igatombe tutigane na ki no maramari na wende Ngai ciana ciake nacio ira acirereire kanitha-ini akaiga ati ithe ni eroda nake mutumia ucio nake igona nake ni eroda tondu by the way agikorwo muthuri ucio akihikanire na miaka 22 ri agiciara mwana wake wa mbere na miaka 23 ri na riu ena miaka igana ri yes mwari ena miaka igana 77 ucio ni eroda automatic ucio ni eroda automatically 70 busy elda ndio ukiona na mwakoragwo muri hau kiwa tarikira thimu ona ciana ciake akiri ngima na kira kihikanio na akihikanio na 25 ri mwana wake wa mbere akira kina 55 uri nigwendaga akaruri na kiome maigua horo ucio umakinyire wega mekunya matu mende Ngai matigane no maramari ona uici akurenga ari angi maguru
ona memia kibda ni kwenda igwa orocio nigetha ciana ciake ri igeka atia igamukenera na miaka igana rimwe ikamukenera na miaka igana rimwe ate nginya bathi no agakorwo akikirwo na miaka igana rimwe na Joel Musembe yes atigio maramari nigetha nginye miaka igana no mazikeni yes acio rä candidate cia gå kinya mä aka igana mangä å maramari irå kwangä no akinyie irå kwangä rä mä gendere yake nä kå rä kanä ire no ti må ndå å ngirä te hau na wä ra wake nä wa gwä kä ra thubu maä wa ngå kå å cio nä å maramari na ikinya mä aka igana nä ngå rengwo wekinyia 50 urahana tawe na igana na no ikomo thucia rero ena hinya wa mwiri ate mugaru no uria andu arika riake makoragwo mahana ngo reporter igana uyo ne andite no yandite na hinya wa mwiri no ukinya igana tu yes ni gukinya na mugaru wa uria andu arika riu makoragwo mahana magikinya miaka iyo na no iko mundu raria wega na no gora ciugo arari aciugo sawa no ni atuhe advice yake kiroka iguru uko ndu kwenda kuhura miaka iyo ni no korwo ndurakienda ri tondu nyingi marama to korwo ndurakienda ri wadu marama mera mwagi jaru yes oko mutira kenda ukinya miaka iyo igana ri na mukinya mwina hinya ri mundu akinye na hinya yes uko atiwe ni wikurikanire ti nduhana andu a miaka iyo ria makinyaga mahana mena ngai maramara yes twika muici rega aria maguru piu ndakuva tu muthuri cio no watu ciugo icio cia bata na ciugo cia hinya ukinya miaka igana wina hinya yes athina ndu ahota gwikira irio kanua na ndure gite-ini kira gitagwo hurucia miaka igana ari mucetho muthuri miaka igana tita haria mucemanite na my sister muthuri ukamongerera ringi wa my sister ungi ningi ri kumagia haria ari wa my sister ni athiete na 72 athiete tagwithia ni arathie wega ma kumaramara ni atigite kurenga andu maguru ni atigite ni arathie wega maita meli uko 50 wakinya 50 ukambiriria 50 yake ukambia 50 yake ugathie nginya 50 ugakinya 50 yake muthia na ndio uko na ndio unaona tari waka fara kinyire miaka 50 na ndio unaona ambirie kuinama yathie tarathua rĩrĩ tũrakũngũire birthday yake ya miaka 50 rĩrĩ gwetia mũkwanjũ atĩrĩ ũkĩmũtwarĩra indo iria cia birthday nĩ ũkamenya nĩ mũkwanjũ na Gĩome ena 38 nĩrĩmetwo nĩ kwenja nderu 38 years mũndũ nĩ akira wende Ngai kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere mena maramari ũhoro wa gũtũraga ũũ ati wetagirira gutuke nigetha wambie guthie tau nikio gwikaga muthenya nikio gwikaga norayuka kuyuka hua ndabo kinya akeno niki wathi gwika keno tuku thainya cio tuku ndabo kinya akeno tukire tha ningi ukaigwa ningi mundu akuhurira ona ndi ha comfy umira kenori ambao kitathimo bazaro na nikio gwikaga yes tiga maramari no tiga uici no tiga kurenga andu maguru nigetha wo indo ciao kana ite ciao tiga uiru tondu uiru kwanja niguo rari andu uiru atuma by the way kinya nyongo egaita uiru ukagwa mundu niambirie kuga turonda twanda ni twokira Adamu wepo yes gukwama jamu mundu akamugia ni kuruta ciugo akamugia ni kwaria Adamu wepo kwamite ndirabathara ndiraiguruka tondu uria umereirie mata kira mundu ucio ngi nakio gikindi kiria uiguire gikindi ukira gia guita wauthia mundu aoguo thiu ayohete kuhiu atakana na no amundie thigara
Amuna kawe murwari. Ne pressure. Pressure. Yes. Peke yake thigiro kiki. Riu maundu macio ndungikinya miaka igana. Asa. Kenagirira maundu by the way. Just be happy. Yes. Kenagirira maundu. No we otige maundu macio fishe. Tondu mara mari ni maundu fishe. Yes. Na guku gwicini amaji wikaga. Kwaria ndeto cie ni ithai na maguru. Yes. Kumena andu. O uguo na tihu ina rio. Atari akinya thiko ingine goro tene uguthira. Ano kumena andu. Wa moria ngi. Yes. Gucabagia. Gusabia tu. O gusabia tu. Ati tondu ri ati tondu ati ngania ne arathio thoni. No gathio na murata guo kamuhe ngiri cia kuigire kana ithatu. Ire ikiheanago. Yes. No acoka arandi kou. Mwacoka hwaini ukera mutumia akuona riu makou theini. Na itinarutwo icio. Na pesa iria. Pesa iria tumaraete mundu ucio tijona cia neano. Utata ngiri igiri. Tiga maramari. Maundu maku magire. Yes. Tiga uici. Tiga kurenga aria angi maguru. Na wende Ngai. Miaka igana igukinyia. No kumihore wina hinya. Yes. Utari wheelchair-ine. Umihore by the way. Na Ngai agakuhurukia ukirite. Na gutiri handu gukera gwatiriri ati miaka iyo ongereirwo ni takuherithia ni akuherithika. Tondu kuria andu makinyaga hau ugakora ringi ti kurwara no indi uria aikara agikinya miaka iyo. Ni. Riu andu makaugaga ciana ciaku ikaga tureroragĩra TV. Nake. Aikarite hau uguo arauga ndimurehe tumai twa kunyua. Ngithi kumutahiria tumai ri. Ngicoka gukari. Ngimwitira ke mai ni ndakurehera ndanaria. Ndamugorithia akinogora. Ndireciria ni kunogoka nogoka. Owe ni moyo uratiganaga na mwiri. Uwagi kuhuruka kwega. Yes. Kuhuruka wega. No tituiguaga ati urahuragwo na huma wi kwene. Ugameta thibitari. Ela miaka 70. Kaginya miaka igana. Asa. Guku. Atwekeire guku. No ithe bara guku to yagithia na mbere. Agatuga we ati no bara na athia na mbere no ari guku. Kore gutako tree tops. Yari tree tops. Agicoka yuka agitu agidikirio. Etagwa government ya house ya Colonial State House. Kuri kwa atwekeire kiria. Queen. Nemoka kuhita kiria munyi. Eni na kuraga njogu. Ndaiguire andu acio maguo miguongo. Uhoro wa traditions ici ya uri. Itioranetwo muno na imwe tuga gukwaga ni ta hituke ni mahinda kana atia. Maundu fani by the way. Ati muthuri ona riria tondu uri wa muthuri wake ndahurukire last year. Ati muthuri ndangirathikirwo kwamba aigwo eterera mutumia akue nigetha mathikwo hamwe. Acio ikarai. Ndoro ereira akene 73. Ai kwa kire gitiri kinene miaka 89. Miaka 89. Miaka 89 kuga tena ithu turakungwira miaka 60 ya wiathi. Koguo 89 no eragwo bara igithii na mbere gukunieragwo hena tumuru twanyitwo kura irima-ini cia tumutumu. Ari o guku. Wiciria. Agakiga ni tuinyo. Kwenda gutwirio wega. Riu tuhe uhoro gitau ndariho. Ari undu angika riu. Tuhe uhoro gitau. Ruga he handu ugire. No ane huruka atatuonetie mbambiri ake mathi. Ndatigereire mundu etagwo wa rugongo agiana nayo. Akigiana nayo. South Africa no ni marateta. South Africa. Ndiguire ate he ngurudi makuire. Ni ngurudi kana Diamond makuire. Na Queen no raturaga nayo. Maruga macokeri. Mundu etagwo Malema. Malema. Aiga nyamo ngurudi acio. Ngurudi acokio. Kaya no aya ni. Udale auto kirundo akitwika. Kira kira menya ka Queen yo ya Kenya kana South Africa. Tatu sokio. Neto sokerio riu. Ana mtogere itu avurie na kuno wa munekere okera. Munekere. Moni megere to bathi atasio dia ka we. Ukijita te tokoria Africa othe. Umekere bathi ni imwe. Umekere bathi ni imwe. Othe bai makuma. Na riria mokite guku niguo nginya matu jamagira nginya network nigetha. Tureke mahituke. Kuma kira tamburwo. Kuma ugwitho ni bathi ya John Juma. Na kuma kuwite. John Juma no orare icio.
Ketware ici cia thank you na mundu gwitwo Salem Junior akina rwimbo rwa mundu witagwo Joseph Kamaru rwimbo rwitagwo Sharia Ogi ojuga ari detective uria wari moru pio yo haure ne hareheragwo kindu gitagwo insecurity ona ngira mundu ngigo mundu akwira Sharia muboyu ungi wa kuhenagia ri ni kuandikite research ya kuigana yes ndikite research ya kuigana na ndu nimeka research makirite by the way yes na kwimeka research ukakora atiri uguo reciragio na tiguo niguo no 90% na 99 hau uguo uguo reciragia niguo Yoga uguo reciragia niguo no confirm confirmire yes kinya andu igwe mundu akwira atiriri ona kwaja tigo uguo urerithia maithori morambu ni njo Petro Monyiro muthito wa ndei yes wari thutha atiriri mtio etwo no ni njue mwariki yes na ndereba mwari atatu ndereba niwe wari wa kana yes kwaja uturetwo ni ngoro biu wacoka muria atiriri tajira atiriri Susana kwari horo wa mabiu wanjirire wathie kuona aciari ngigura mugate na sukari shopping ugaikurukia Mombasa we na mamu anyu no aria sagana by the way this weekend ndakwenda kuona mathe akaigira mugaika shopping yo kamura mutware no kimugeithie igwe ona tuigua maundu maingi ukaigua gathimo ya hurwo yes ukaigua atiriri sasa poa ukaigua rucio akimuria ukaigua it is not possible ibu imagine niko Nyahururu Nyahururu ne ojei Nyahururu Morake hau kana ona ikarete methe wengi next ana mukirora nagona inywe brata no yo uguo na dawa hobi na drama ka by the way yes ona ndari na ro aza na raria ndirire by the way akaiga Nyahururu hindwe na mundu by the way aya thiko ici mararera nderu ira ndonire cia Jeff Kuria kana cia kada ithagwo muraya kana kagombe na cia wa munuathi na cia wa munuathi ka munuathi ne mundu ramunyitira ramwenja ona njiro ni mwenje ni kunyitwo Ejiro ona icio yes mundu rerete materu ala wakuda nini akamuhutia nderu icio ukariga gwathe kari thenge nayo wakuda nini kamuhutia na leo ya thimu akauga ai mimi niko Nyahururu na za back kesho ni review yes kaiga thimu thi magathie na mbere na ore mena akiona kadari na thina na shughuli thiku ici maica ngirimo macio ndakwirira maica tumerenda ru kahora muthuri mathirenda wigumire yes we ini kiurauga we andu matahenanirie kuhenania riu ni kiurauga akiuga atiriri there is no need. Let me tell you one thing. There is no need. Yes. Ukigathi thimu-ini ya mutumia aku ukore mundu amwandikire ati hi lovely kana hi love. Yes. Tigana na maundu maingi. Niguo. Je gutinda ugithuthuria. Utinda ugithuthuria. Kiguretha ni ugukiona. We wiciria atiriri ucio ni mamu wa mwandikira. Okoro nyine ho. Okoro nyine ho. Na maisha icoke itisokanga. Rika wangu muragia thina. Ndona ta mundu akwandikire my love. Ukora tu sio ni best yangu. Tondu tari by the way atumia magiandikanagira especially rika riri ri hori. Magiandikanagira tu maundu fani muno by the way. Yes. Akora by the way no mwiritu ukikana mutumia ungi. Uramwandikira ukora mandikanite maseva sweetheart. Darling uko aje? Yes. Wanyita. Maundu ma muthemba maritwa maria we wagu ukorwo ukimwita wi wika tu. Aretwo ni atumia angi na ukurehe thina tu utiroke muria wa Susana no. Ele muthuri wewe wetagwo wa Susana. Wa Susana no. Ale nei bai wa nei bau. Mutumia ke murata we. Na we ai sikat. Ukareoneta. Ukareoneta. Ano bakuma thuke. Ono magire twatige uthira tukifuatirira muno na tukimera tukimetekeria mundu ahinge thimu yake ni ekire password ile ciothe angihota ono ko ni cia kimona kia ritho ni ekire anyira bro ahinguraga na bro wake akamuhikuria ritho kera ya kuguru ogo ono ngenda kumehingura we tukihingura tukihingura
tondu ni thumu uria moru biu urathie kugwika atia ndio thindo ngiuma thutha atia mundu atia akwiraga we gura cukari na kiria ri na mutu ri we kugathie ri yes akiri mundu mugima ndathie na ndirabatara ati muthenya mugima asa kai ngara kithire ndirona majabu o muthenya ngara yo yenyewe ngara last time prayers ngara yonaga majabu Light our players. Ani araji. Yes. Araji ogathio gate atira ndate kuigira hanini ri. Ndio andu meigagira kanya mugeta uga siesta. Yes. Ati arikia kuria. Ndukana nyumba ngara. Magombe wira. Mauba ne picking na dropping. Ani. Na no amenya kwaja na ukoraga ingi no aya thukuru. Yes. Marathoma na aria angi ni aria makihikite. Mundu rakenda gwikenio kidogo. Asoke avia gake muci. Mena murume. Asoke avia gake muci. Ewe kino kumwira ati hau ati wanjiri ati akawathie kuona aciari ri tingigura mugate na cukari ati nigetha ati ukimenya ni gucenjia ruti kimenya ni gucenjia ruti ri ruti turaga icenjagio yes ona thio nago tarabatara ukira ndirenda unjenge undeithira shopping thiku ici asa gukora ne kuthie gicagi ihithia ri inene mundu angigwika thiku ici no gukuraga na mangi mothe ni tumenyerete ingine yote hakuna kitu mpya hii duniani, hakuna kitu mpya katika hii dunia. Yes. Akora kwa wichonjo okitira kuate ati ndio kufuatirira maundu ri ai wewe onageru uguthie rona twanda tutigahwa uguthie tu orotiga andu by the way maundu macio reciera macio makuraga ugecia ati wakua ni mekuruga mari wakona ni hindi riu magia mwaki hindi manyita thinga ni ukwira ni wego kwa spirit ngirokoria kanyo tire athie atia gwo maundu mangire egwara mundu agatigana mwenda gwikara maica mega ri nte otidogi gwicimbirira exactly yes na maundu mangi witikio cio mwe nake ni ugwo niguo njugaga believe mwitikie mwitikie atiriri akiri mutumia wa ruraya we tagwo ria reke tutige utire tukimugweta ritwa riake na no maturanagia na muthuri wake no menye marieri umucio mutumia ari first lady yes first lady ndiko kuga murume ari ki president na githitiguo yes na hari kaire tukange karo kanini karo office ya president president ya yake kana kombira ko karinga kiama nako aroje ni matiganire aza ni matiganire aza nginya kaire tuko Kenya kakauga ni ma uko kurerwo ni ma uko kurerwo ri ni ndirarega ni ndikanete na rimwe ko maundu tamacio ni marahapenera ma president ri we aratwarithia nduthi na ithuĩ tũraria gũkũ atire osoka mugatigana nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũtumia ũcio ndanginyĩrire mũno aca aigererie mũthuri wakwa nĩ ndĩmũĩ ũguo ndangĩka ũguo ũguo arerwo niĩ nĩ njũĩ ndangĩka onawe wĩrute gũkanaga ũkanĩra mũthuri waku yes wĩrute kũmũkanaga aca mbio ũkarũgama ithenya-inĩ ũkarũgama ithenya-inĩ ti kũmũkurucibai wakora ngĩambũ ũgetia kĩbũi nigetha onawe hũrĩre mũcumarĩ waku ũmwĩkĩre ngũbia ya mĩigua kana kũrege itimũ rĩha mũthece mbaru ũreka nĩ kuma maĩ na thakame ucio ti Kristo aca mundu wina muoyo na thakame na nĩ mundu wa gũkũ thĩ mundu ikaraga akĩgũaga mĩtego-inĩ akagũa gũkĩra no angĩkorwo maita maingĩ nĩ marĩa agũaga rĩ kĩrĩa gũkwĩra wĩcirie ũndũ ũngĩ aiko ripoti yake yothe yuka kugwa ingine kugwa ri na wĩcirie ũndũ ũngĩ yes otherwise mambo vipi niko salama asante sana yes karibu thank you muno welcome back asante sana tukoretwo haha na mundu gwitwo DJJ na tugaitwarithania wega muno very good asante sana ndakora maundu mothe makĩrĩo sete yes thank you na
ngiuge kana njokeria andu ngatho ara maratunyitire hinda-ini riu ndemere ni thengio muno makiria ni tondu maundu ta macio ria makorera mundu ungituika ati murigo ucio kukua wi wika ni murigo ungikorwo wi muritu muno no ni undu wa kunyitanira na andu na arata hiarense nginya mashabiki na aria angi ngamacokeria ngatho muno tondu maratumire murigo ucio huthe niguo yes ndio gatukuruta wira nema karibu asante sana ushita kwa Salim Junior aina ro wa Mumbe Joseph wa Mumbe gawe na ndu geterere nyumukane utigire andu aya utigire andu aya eka undu guthoma ngai andu akore gwetagwo Mayale kana Moyare bagere meguthamira kundu gwetagwo Ethiopia ni tondu maisa kana cost of living tondu maguta taru kumona ucio wakiria ri wa Moyare ri dithuru eredio na ciringi 193 ciringi 193 anayo veturu ri 210 210 no mukiro ucio ngiri imaruga mukiro ucio Ethiopia ri veturu ni 120 dithuru ni igana no ria wiho munene ni gukira tondu kwina stand off yake ya muhaka gukira na ni ngaira thirikari ino ya mundu gwitwo William Ruto na Rigathi Gachagua atiriri andu acio mathikare kwa makire we are in this together matiki kala soft life gutire kindu ta kiu matugethenika guku leke mihaka itu ikorwo imara atiriri kuhigwo wega kuhigwo wega o ati mathikure kwa meke atia makire tondu ariri yaciara mwakiri ngithi tokinya ikiongithie na yaciara mahathari ngithi tokinya ngithie tweri we are in this together majegu kwambia kuga ati ati ngaithwe ni tugukira ati ni tuguthia Ethiopia uthiri undu ta ucio in fact thirikari no ni yaguo kuhinga ihure marufuku kuri maundu maingi makonainie no horo wa travel na umaja wa bururi na ukirakira mihakoro uguo ukirakira mihakoro uguo kugirio niguo nigetha thina uyu ri turia turi ithua tuhota kuhurana naguo turi ingi gucio no gucoka ukihutha huthe maica ni mekuhutha maica ri by the way ri maica ni mekuhutha uguo ronire thirikari ireka ri ni ndona in the long run ri maica ni meguikara wega tondu thina uria tukoretwo naguo ri na ni ndaiguire mutongoria wa bururi auga ri augire kiugo kiega muno ati ngirikia kuigambia Biblia thi uguo Katero mudigire aiko ni brother kana sister witha Katero makoro me forward tugini na Katero ri taico ndirigua ati Katero ithano ni cio irariaga nyamu cietagwo subsidy ri no menya maundu ni mahutha ni mekuhutha uigua atiriri riu maundu ni macoka raini exactly ngwaragiria andu acio akiria Moyale they should not even think about it tiga guthie weciria teno makire mihaka magagure maguta raithi mihaka itu ni mirangire wega ura kwagiriire maguta maranywa na 210 manywe na maguta 210 makenete mari akenu na makinaga nyimbo cia kugoca Ngai tondu guo niguo kwagiriire we are in this together turesa nayo ri kwa tuika Rigathi atonya kou ri aragorie milioni 93 niguo mukora tuika aragorete 93.7 million iratigarite riu tonga wa bururi ngaiga mbeca icio ni nyingi mundu aringwo mita yake na milioni 50 no gutigara milioni 40 kindu mbeca icio ni nyingi aiko milioni 93 la tu ya milioni 50 le la tu ya milioni 50 mundu anagero mita na bado na gutigara milioni 40 kindu icio kio mabarabara inde iyo gutigara ri twambiria kwivanga na bottom up uri ni mwega uri ukoragwo wi sawa ugo mona gathinde gituragu atara kuri milioni 93 mbeca icio ni nyingi proper na no igwa ni iratigara no Teresa ithi matiruga ati tiguo kuri ni ndaigwa mundu gwitwo ria
etagwo Njoroge governor areka guoti kwega no ticio no no kone nini tori rego igane cigana ciekuo ino nä igathärä ndiraita thiri no maå ti mega maå ti mega na må tå rä ona nä å gå thiä na mbere wä kä te atä å ritå hä te arahitha no amenye å cio nä economist ndarahitha auga no kå ritå he nä å ndå wa maå ndå mangä thirikari ĩrakoretwo ĩranyitagä rä ra na mathiä te meheretie å horo wa må tu subsidy cia må tu nä cieheririo maguta nä mareheririo rä u akaiga atä rä rä uguo andå acio marauga rĩ acio maratarire mbeca icio rĩ ticio ciekuo aca niĩ hakwa ndatigwo karĩ tũnini no koti na itethiri kone tũnini akorwo nĩ tũnini kĩrĩa gũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ tũkũgiana na mũtũrĩre ũyũ guo wenyewe gũtirĩ kũgiana twarane naguo tũberegenye wega harĩ kamĩtĩ yathugundĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ya kũrora andũ marathũka mĩtwe nĩkĩ na kamĩtĩ ĩyo ndiacokirie tondũ ndĩciragia onao nĩ yathũkire ndiacokirie riboti Nĩmenyaga nĩ acokire riboti ndigwire gũcokia kwa riboti yayo riboti yayo acokire kiuga atĩa rĩu kamĩtĩ ĩyo nĩ yagĩrĩirwo yumĩrie rĩu yuge ĩrona gũikaire atĩa nĩ hĩndĩ tondũ rĩu nĩ hĩndĩ we are going to scratch our heads even more na nĩ global ũrĩgĩcie atĩ maũndũ maya atĩ nĩ Kenya ĩ wika aca nĩ global ekũrĩ kũndũ andũ marethambĩire kĩrĩa swimming pool ya president ndikandi Sri Lanka nĩ ũndũ ũrĩa maica maritũire mamwe hapana tũtiĩrĩgĩte gwĩthamba maratonya kuo swimming pool na thabuni athigira iregi wa kũu marethamba nĩrĩo maica mekĩte ito Kenya by the way nĩ global. It is global. Yes. Mathina maria twina mo ni global. Tondu riu nwagiona Putin ri. Na no one kuhetwo ngari yake ri. Thina uria mbite kurehe ni munene muno. Na kabũrũri gakahũra. Nĩ akarekereire tondu ndirĩgĩte kuigua. Ukraine. Nĩ atiganire nako. Nĩ ndikambũri gwĩciria nĩ mbara nĩ yathira. Ingĩmũra kĩhũraga mwana ũguo. Nĩ gwatuĩkaga atĩ amũhũraga arĩ mwana. No rĩu agĩcoka agĩkora kumbe mwana nĩ erutĩte stailo ciothe cia nginya cia Shaolin Temple. Athiriri mwaka ucio rathirire ri last year ri ndari na imwana igiri na nikuhe uhoro ucio haha acio morire magitiga atumia ao ugu taoni mundu agicoka kwa nyina umwe no wake no ucio ngi no wa Gikuyu umwe atigire mukangara no anyita handu makomborete akiwacoka kwao kwa nyina mwaka uyu tanathira ri ona ni ukorwo cemanitie na gitana mundu akaugite mwaka uyu tanathira Kĩhiko kĩu ndio kĩenda. Ĩgo kĩenda. Aka thĩna ndĩ wiki. Thigĩka na kĩ? Mwanake rũcinĩ rĩ ageterera mũtumia ake atĩa? Akũre. Nake akoya tũindo twake tua. Na kamũhuko. Tũkuo twake. Okorwo nĩ ya laptop akuo laptop twake. Agakũra. Na agathiĩ akĩgũraga raini ĩngĩ. Yes, ya thimũ. Rĩu kuma hau rĩ mũtumia agĩcoka rĩ agora muthuri ndanoka aithĩtie akĩhũra thimũ kũrĩa mũciĩ ahũra kũrĩa mũciĩ rĩ akĩra nyina akamwĩra ona ng'ania rĩ ndarĩ arakinya ndiramenya kũrĩa rĩ na thimũ yake rĩ nĩ mũteja nyina akamwĩra haha nĩũkwaria nake mwanake ageka akamwĩra nyina akagearia na nyina wacirũ we mwanake akoya thimũ kaĩ ũthire ũkĩinũkĩra na ndũnatwĩra nĩ nyinũkire ndĩroka ngakora kaĩ ũkĩinũkĩra na wagĩkua nginya indo ndarora nguo ciaku ciothe na iratũ nĩ ũkuire nĩ nguire ũracoka thaa cigana ndiracoka nĩ njũrire mwanake nĩ orire ũrĩa mũtumia oraga nĩ warũcire kwĩrwo tige ciringi 200 cia irio itarakĩoneka akoria atĩ mũtumia akamũria na rĩu wĩbange we mwanake akamwĩra atĩ ndamũtiga moko-inĩ ma thirikari thiĩ warie na cibũ ũrĩa kũhana ũrĩa gũikaire rĩ ndakwĩra mwaka last year ndarĩ na igana
isi joy yes mundu agacomoka tu agwa tuindo twake umete wega kahora matahetanĩtie na wamuria kamuka kwera riu ri ni Simon by the way ni ati in fact kungiagira ri ni tamanga no tucoka no ora kiko kere kungiagira no tucoka no tondu tikomenana no haria tu ndirona riu ndirahota kumuhingiria mahitaji make Simon ndatanjira ati kwari horo wa maview ino ni nyumba ndirekinyeria yes nditiguo ici ndi ciana ena mwana hau ndirekinyeria bado na maundu mangi maingi itareka atia itarekinyeria ni ndacokire kwe mathi ni ndamwira reke edit na ni nima ani aikone ngamukorera ri ni no wenyendete na no ndireka online writing ngoero la tutaga online writing ngwire otira nyumba kiandika utiraundia kindu yes ona writing ko igote ate pulirerega kuri hori arihitwo 3,000 yes ni karuri mekira muthungu kigerio ona writing ikagira thungu igerio ni kuri mekagira thungu igerio ndone thaka yejigwa mundu no sababu njira ruta wira online writing karuri no munene wao acio mekagira thungu igerio ri abisi yake ni kwero karuri no ogora we main yes no main akwa muthungu witagwo Tom somebody wena okahewa ngau uge na me university na cia ruraya riu ni no mekerio ke giko gikihuthu ri acio me university ri mekagiro igerio ni andu a form 4 guku igerio cia waka ni uthu muno njigwa ati ni rugano woyaga rugano rusavitwo handu rwandikitwo ukarufupisha uria mekaga ukareheana in brief uria mekaga igwe ne online writing ukareheana na ciugo agakwira athungu thiko ici ri mathireka igerio yes riu tanjira thiri Simon gwika atia athungu mathireka igerio karuri ndamuhurira na ndora thimu ciakwa tondu ndari na thungu mwana ucio gwika atia gutigana nake coke kwa mamu wao yakariaga irio kwa mamu wao no thirikari imekishua our borders yes fully secured yes gutikagite mundu urauma nja tarenda guthia akaikara soft life na ko tireke rutakeu agorage maguta ithio penda araikara Kenya na ati akathame akaguthuka hau akanywa maguta na agacoka na igana acoka yarehaga ng'ombe Nairobi agacoka gutire na nithio turaria ng'ombe ciake akae huku turuete tu amwe yes